Muthuri wetagwo Mugwanja. Na ndirajĩte mũthenya ũngĩ ngũgeithie. Mugwanja. Ndageithĩka. Ndĩreta ngũgeithie. And he's a very interesting man. And he told me that nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ gwaku ũkinya gwaku ĩkĩrĩrwo irio wone he irio mũndũ aregaga ndimenyaga ũkaigua irio icio ndũracienda na ndio kawe nĩ kũhapanagĩra ũguo wakora atĩ nĩ wekĩrĩrwo irio ũkaigua appetite yacoka ũkaigua rĩu ona uma mũhũtu rĩ ũkarigwo kainyina ciana kaya takoragwo na kĩroto ta hiti ona ta kĩrĩa ũkendaga kũrĩa thaa icio ũkwendaga kakimatu gatũnyeni kamũcere one ũkaigua ndũnaigua waiganĩra rĩu nake akũrehera mũcere wa njahĩ hau nĩguo akũrehera rĩu ũkaigua kĩũndũ gĩtarĩ kĩega na you see reke ngwĩre atĩrĩrĩ ndũĩ mĩciĩ ndĩiganaine ta magego wa njaũ na andũ matikoragwo maiganaine nĩguo nĩ kũrĩ mũciĩ ũrĩagwo miru ĩmwe na ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira na thaburia icio igathambio na ũhoro ũgeka atĩa ũgathira na thaburia ũgathira nĩ kũrĩ mĩciĩ mabiriji reke ngũteithie ngwĩre mũthuri ona ũrigagwo firiji ĩyo nĩ ya gwĩka atĩa tondũ nĩ ĩrĩa ĩtagwo double door ĩkanũ ĩ double door firiji ĩrĩa ciumanga 200 me kĩndũ ũkarigagwo nĩ ya kũiga kĩ na yahingũrwo kona nĩ njiũru ĩkĩrĩra nginya mũtwe wa mbũri mũthuri te kũiga kĩ nyamũ ĩna mũtwe wa mbũri na ĩna section ya mũthuri we mwene atĩ hau nĩ ha mũthe he indo ciake cigagwo hau mbegũ cia marenge mĩtwe kĩndũ gĩtagwo maringa aigĩte hau tũtiganaine ndũkanakire twĩci atĩ nĩ tũiganaine na nĩ kũrĩ by the way mĩciĩ mũthuri aigagĩrĩrwo irio metha-inĩ akaiga hapana ũmũthĩ niĩ ndikũrĩa njahĩ nĩwanyita ĩthondekerwo kĩna akaiga nĩ ĩthondekerwo kĩna na gũtingiumwo nja kila kĩndũ kĩ hau ya gũthondeka kĩna kĩerũ kĩu etia gũtingiumwo nja tondũ double door ĩyo ĩna nginya ngũkũ ĩna ngũrwe ĩna lamb chops na thamaki ona Mũgwanja nĩ anjĩte hĩndĩ ĩrĩa gĩte kũrĩa gwake arĩire ngĩrĩa thamaki na cabaci akauga nĩcio arenda kũrĩa na ti thoko ĩrathio aca thamaki ĩtagwo stew kana ĩtagwo atĩa fish stew ona ĩyo akorio mũthenya ũrenda yume na kĩ na cabaci thondekerwo tũcabaci twĩrĩ nĩ yume na cabaci reke ndĩthambe njũke ikamerwo igĩrĩ tu ciake waku no ũrugĩrwo cabaci ciaku igĩrĩ tu atĩrĩrĩ ritho rĩkĩrĩ iganu waigua ndũkũrĩa ũikare ũkarĩa kwa mamu wanyu kĩrĩa kĩaigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ kũrĩ mĩciĩ and I'm telling you kĩu mũthuri ũcio etia nĩ kĩa kũrĩa it is there na gĩtigũthiĩ gwethwo nja na gĩtirethwo nja wa mũrango aca kĩ double door na ũcoka ũkaigua atĩ mũndũ ũcio ena double door na ena kanyamũ kangĩ getagwo kabirica firica nayo rĩ indo ciao irutagwo rũcinĩ nĩgetha irĩo hwainĩ tondũ nĩ mahiga na nĩ mũciĩ wa mũndũ kwa Mũgwanja ũkaiguaga atĩ ena goko akuĩte o mweri wetandatũ na ndarĩ akarĩa karĩo hau atĩ wacera kwa mũthuri ũcio ndarabatara atĩ akorerwo ngandũi no kũheana orders nĩ kũheana orders guoko kũrĩa kwĩ hau gũthiĩ gũthondekwo wega kũharĩrio wethiĩ gwaku ũigĩrĩrwo gĩtheri uge ndũrĩ na appetite ũkwĩrwo thiĩ toro tũgũgĩgwĩka atĩa rĩu na nokĩo gĩkĩrugirwo tũgĩka atĩa rĩu tũgwĩka atĩa tũngĩruga thani thaburia igĩrĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũkũ kĩngĩrugwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩrugwo no gĩkũreheire gacai ningĩ okorwo nĩ ũkũmenya andũ ũkũrĩa gĩtheri ũkũregete gũka na kĩrĩa ũkũrĩa nĩkĩ ona kaba tũkũhiũhĩrie ũkona ndikwenda mbaa wangĩũria no mũkorwo na karati ĩmwe ũrĩa karati ũkome andũ a paraji kũrĩa andũ makorwo na karati ĩmwe no mũgĩkorwo na karati ĩmwe ndekerea ngome ona karati gũkũ gũtirĩ tũtiĩrĩgĩte gũthiĩ thoko kehei maĩ gakuĩre o rĩrĩ ũkwenda atĩa na kĩbũũ kana na gĩkombe ũngĩkorwo na kanyamũ gaetagwo ka dispenser ũgerwo maĩ makĩrĩ hau
Utaiye, macio au. Uraigua kwa muthuri ta mugwanja. Ela ndabudo, gutire kindu kirathi gwetwo nja. Ti kindu kiragirwo nja. Aca. Na mundu ucio coke uririkane ati angiikara wega. Mukagocaga wanake. Yes. Aikarite heaven guku. Na agathi heaven. Na agathi heaven. Wewe hero. Wewe hero. Na heaven nduri na uma. Na nduri na ciwarite ya heaven. Hey, oh Lord. Why? Jesus. Why now? No, you can imagine. Yes. Why? Ona rĩngĩ mũndũ atuĩkanio ũguo akoya kabarabara gakwao gagutonya mũgatonyania ũgacoka ũkona akinya harĩa mbere rĩ ahũra ngari ribathi ndingĩ agacoka ũkarigwo athiĩ kũ athiĩ bypass ainũka gwĩka atĩ agũthiĩ kũrĩa njahĩ andũ akarĩa njahĩ rĩ mũcara wa njahĩ akona ĩhĩ njĩkĩra kanuthu ndĩna ngiri ĩmwe yaha tikira kanuthu ndieka ninũka ndĩ mwĩhũne rĩu ũcagĩra ũkamũria ndagĩkuonire ningĩ nĩkĩ wandonire wacoka wahũndũka kanyamũ ndariganĩirwo ndakorirwo ndetwo nĩ mũndũ ekĩndũ ndakũnengera kĩndũ ndagũkũnengera na nĩ iguku wathiaga kũrĩa na mũgĩo ũinũke ũgunie ũinũke mũndũ. Asante sana. No nginya ucoke maru-inĩ o rĩngĩ mũthuri ucoke maru-inĩ o rĩngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ waheire na nĩ thengio no rĩu rĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ another step. Ĩtagwo atĩa gũikarania no rĩu rĩ tondũ nĩ waheo rĩ na nĩ wacoka wakira rĩ waheo wacoka wakira what business does God has with that now? Yes. No nginya ikaro kĩengajaga Ngai na andũ aingĩ matiĩkaga ũguo we wona wanengerwo nĩ ũguo so it stops there. Wanengerwo ona ta rĩu by the way tarĩu mahoya marĩa ithuĩ tũkoragwo na mwandara witũ kĩhiko-inĩ no ũhoro ũcio rĩ wa kũhoyaga mwathani ona okorwo nĩ ũgaconoka ndũkanaconoke mũno na mũikaranie na thayũ tondũ ti guaranteed atĩ ndũgaconoka. Ti guaranteed. No ikarange ũguo waconoka waconoka na nĩ tũcokaga oho tũkamwĩra atĩrĩ tũnyitithanie no tũnyitithanie na rũgwata tuohithanie na ũndũ tũtagatuĩka nĩ tweka atĩa nĩ twarekania nĩ tũcokaga oho tondũ we know there is danger. But the likes of akina Panuel, the likes of akina Jay, and the guy na kiregwo no ona rĩu nĩ tondũ rĩrĩ ona rĩngĩ na ndarahoya ona nginya hau hambere atuĩke wakwa ndarahoya arona mũthoni tondũ nĩ ndĩreciria ũngĩona resistance ĩyo Jay ndakoretwo akĩhoera ũhoro he has not been playing for it akana kũmũririkanaga mwana gũkũ na ikaria mistari nginya kũrĩa mathimũ my inbox aririkanĩte nginya nĩ Washington maita maingĩ gũkĩra mũndũ. That's what I'm thinking. And you see ndũrũ araiga wega mũno nĩ ndahoire Ngai Joyce ũtuĩke wakwa na rĩu I'm coming back and I'm kneeling down ngĩhoya Ngai rĩu Joyce wĩke atĩa tuikaranie tondũ watuĩkire wakwa gũtuĩka mũndũ by the way na kawe ex maimaga kũ nĩ gũtuĩka kũu nĩ mũndũ nĩ ikinya rĩu rĩa mũndũ kwamba gwĩtĩkĩra gũtuĩka wakwa. Exactly. Hau nĩho kĩhumo kĩa ex aumaga hau no tondũ ndũnathiĩ another step ya kwĩra rĩu Ngai atĩ ti itherũ niĩ no nyende tũikaranie na mũndũ ũyũ rĩ what happens agakũra ũkaugaga mwarĩ no ũngĩra Ngai tondũ nĩ wanengera rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndacoka oho like tuikaranie na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũyũ so sweet by the way no rĩu then ona twĩnaguo nowadays by the way nginya na nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũhikania na ndũrahoya ũheo mũtumia na let me tell you ndakwĩria atĩrĩrĩ ona wahoya ũheo mũtumia you have to be very specific tondũ let me tell you warega gũkorwo wĩ specific ngoma ahike ingĩ mũno akoragwo nao atumia ingĩ mũno akoragwo nao koguo no nginya ũkorwo wĩ specific na ũngĩtuĩka specific ngoma ndangĩkuonera ndika nĩ wamenya ũguo ngoma ciake ndĩkoragwo na specific atĩrĩrĩ ngoma nĩ mũtumia ngoma nĩ mũhiki akũrehere hau akũrehere mũndũ ũtio mũtumia wacoka ũkoragia atĩrĩ twarutani wanyumire na kũwe twarutanire na ngũ no ũkĩhoya Ngai ũmwĩre atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa ndĩrenda mekuo thea
Oheane characteristic. No nginya oheane characteristic. Nginya meka kuikani wa mbere yo hathie kanitha okera mwathani kwa igwa maitho hindi na akiria. Ndathi mana mutumia. Ita gwate no andu mahoyaga maniriire. Jigwaga guka urahoya mutumia. Neja guko igwa urahoya wa muthemba uriku. Yes, you have to be very specific. Yes. Hata mahubiri. Ambia Mungu mwenye unataka. Ndienda muraihu. Yoko mwire. Akware muraihu Kùgwira. Yes. Yes. Mwire. Yes. Oko ni inferiority complex mwire ndakandu afu kidogo. Mundu ureheaga gitio. Yes. No ureheithagia gitio nginya kuri andu. Exactly. Yes. Irangai urenda mundu mwathiki. Mundu muhoreri. Mundu muhoreri. Mundu mucokaniriria. Mundu tari muitangi. Mundu tari inegene. Na thio ire ngai au ati urenda mutumia. Ona tiga igua. Tiga yore hara. Komaka igua. Kwaja agomona matigaragia murango. Ariko igua wanyumire na kutoma igagirira ndirica. Niguo matonyagiri. Na ndomba kumenya ndongamenya kati ni ngomo akurera ucio. Ndongimenya ona ugaga ati ni kuiganira hikanirie. Yes. Ugacoka riu twambia kwaria ri. Gukuria ni nini ri. Ukambia unajua huyo dem by the way. Sijali nitoka na wapi. Huyo dem by the unajua wacha nikwambie. Unaona akina kama. Akina kama ndio walikuwa na bash. Yes. Mimi nikaenda. Nikaona huyo manzi wapi? Huko mrembo. Mrembo mimi nikamuona. By the way nikachukua nini? Nikachukua namba. Nangos. Yeah? Bas. Kabi alikuwa ya nohoro. Yes. Ukaigua kuria murutire agakia gacia cia ikurukira. Eyo niyo ndirica. Undisa itani akimuingiriria ndirica. Tondu angaire mageraga utheri-ini. Na mokaga wega. Yes. Uhoete ona kwagiriire. Na riu thina uria twinaguo nginya kau kamwe ngai akuhe tondu aturitie maru. Akuhe. Yes. Kuma uhanaga ng'ombe iria. Itago ng'ombe. Hiti iria. No ya hiti yale hotu muno kata. Egeturia maru. Ekera mwathani riu. Ni ndiri undu ungi. Niwe tu nderekereria. Hariwe. Ndeneana kuriwe tondu ndona riu nigukwendire katia. Ndirakwa neno ngaragu ni kunjuraga. Ndaguthaitha tu. Owe muthondeki. Wanjira kuria gutari. Mutemi. Wanjira. Iria-ini. Owe. Yes. Muthakaria. Wa mite ya githaka. Ndoka kuriwe. Ndakuhoya tu uhe gia kuria. Wanyita. Ikihora kona uguo ri. Ethiete njira ri hagerete ikihoyaga. Ikihora kona uguo ri. Ikiona gacaũ kohetwo hau. Wanyita. Yes. Ndingĩkĩrora igũrũ kĩgomari. Kaka, ona gakũkoya gaka tu wa gaka tu. Gaka kaima barabara ĩno. Gaka kaima haha gaka. Na nĩ kohe. Gaka tu wae. Gaka ono wehana. Wewe mũthakaria wa mĩtĩ ya gĩthaka-rĩ. Na mũruria wa nyeki-rĩ. Haha ndirakuona. Hapa sikuoni. Wanyita. Ĩgĩcoka oho-rĩ. Ĩgĩkira. Ĩkiuga tondu gaka tiwe waheri. Gaka ni ndiramba kuria mukwa. Wanyita. Thi uguo kahora. Nyambe ndie mukwa. Njuke ndikie na ki na main course. Wanyita. Riria hiti iyo yarire mukanda ucio ri. Ikuutinia. Ukiuma haria kohereirwo ri. Yakururire ta kilomita 2. Akira mutingo iguru. Icoka akira mutingo iguru. Hiti yako na akemekera tetandatu. Yakwire uguo. Riu andu aingi makoma hano. Kaya mahara itio. Yakwa mutumia. Kana muthuri. Azogera ngai aca. Uyu mwathani ndiragwetha ndabi place ngakwaga we. Ndabi place. No kondia thire ndabi place tutingecemania. Ai ndiragwetha ngakwaga we. Ndirakuona. Muthakaria wa mĩtĩ ya gĩthaka. Ndiragwetha ngakwaga ndabi place. Maitho ndite kiundu. Tondu ni athiarithie kou. Ona ndiarithi. Yes. And my friend wanjirire ikitu agikowe na gukuingirira haha. Ai ona kono ngogari. Tiwe no ndageria my friend. Randa gumono goci cokerera murata guo. Tondu na nwe wako ito ndise kwira uyu etagwo ng'ania. Ukambia kuria mutingo ukambia kuria mukwa. Ukambia kuria mukwa. Riu coka kuheana story na guku. Ni unajua mimi hata hatuko tumejuana vizuri. Best yangu. Hata ndio nilikuja kushtukia. Hapo nilikuja kushtukia by the hata nishajua by the hiyo dem
Huyo demo hata ukimwona huko alikuwa jela by the way. Amefungwa. Tuone alimuohe. Athecete mundu na kahi. Athecete mundu na kahi. Ohe to mĩeri 6. Ona igego rĩrĩ itari. Gĩkĩ nĩ kĩratũ gĩake. Ona kanyi. Thutha rũtũ rĩgire ona mũndũ wa jela nĩ mũraria mũno. Tutige. Niki. Adinogi yake. Masueli. Abet yako akoro abakori. Lo umao. Abakohutia. Ade masueli yake hutia machine yako. There is always a problem. Ndoginya. Ya tigatwara gandiria guku. Adireri. Tiwoka woko tari mutheru. Yaka, ndi sawa. Leo malake no agikoro katari mutheru. Ndoira. Yana kana oni amaundu maingi. Na muthuri era gondu gagikinyira ninge muno. Tutingikinyira no tutingikira gukira hau we. So gukimuria tukimuria atiriri. Ni woka we mutheru. Wewe mutheru. Kogo we sawa. Yukanetore Pastori akihoithia Njoroge. Pastori na keri ndwine kuigwite ngireni Washingtonie guku. Nda uyu ukite ni undu wa gugichachisha nake. Gwicia gikoranga ni athire. Muthoni ari o haha. Ari o guku. Muthoni ari o guku. Na ngugiciria muthoni riu kuringana na kiumia kiu uria tumwariirie ri. Mundu rageria kumuhonokia guku ni antitrufena. Ni agwite mwana waku. Mwana wakwa biu. Kabisa. Tire bata utinda. Tire bata utinda ni tukiherania. Siweria koretwo ngere no aregeire mitambo-ini ri. Ona thaicio tukora haha tukiaria ni yake ni akunjiraga atiriri. Kide riu ararigo ndui riu antitrufena ri. Akoretwo ari mathabiga hariwe. Na ni arona ningi ni undu wa uria arakoretwo akimwira ndingienda uhoro wa Jane. One. Riu ni ararigwa gucoka kuruwe kumwira atia. Ndui maundu maria antitrufena ataraga anake aya anini ni matumatari. Tariu no ngitwa gutara Jaina mundu gwitwo ria muthoni ona kono ni ndira matara ingimera miaka yao ni mikinyu no tumori bure etagwo ni kiwetereire na gutire mundu ukoragwo ena manyuo othe me wira gitiguo mariri gutire mundu tarehota gutire mundu tangihota kwaria githungu na seriously speaking gutire mundu tari thimu koguo no mambe ihinda riri ria mbere no mambe makaranagiria na thimu magicoka gucemania riu atiri ti magicoka gucemania magire mathiko mathikane magicemania na meha magitungana na meha mugaga ti nje iguheaga uhoro riu ngumwiraga muthoni ni ahana tai aroko ndu koguo bia kuhariria mburi tutware kuria Iego ni Iego kana gwita watha kukwanyu gwita watha kairo tutware nyamu kairo iremaini hariria indo tutware kairo but there is something else I can tell you no tuthie kuguo na ithio tuge aca goko tutigo ndagatinde agitwitira no tuthie turege tuge uthoni uyu tutikwenda tondu ngigituika ati mugikuruka kwa nyina murikurukaga na icemberi ria ugatheciria nigetha ugaikuruka atire bata aguo niguo mahenagia mundu njei makaria indo ciaku mwathie gakwira atiriri ni na haha kianda reke twitane murima uria twitanirwo mucii guothe gukora mine wacoka kwaura ri no uikarire thi nigetha uinuke ukanyororoka riu ni sawa karibuni. Thank you. Asante sana. Indo ihana ati ari mwena ucio tonda tiga okay bado ndire tikira sawa tiro ndo Ùkiuga ngwiciria ithuire ke tuthiage mbere ni ugutukinyira reke ithuĩ tukurage muthikiriria no wakigua twina mwene kinanda guku no kinanda tutire alaga tuinire ogwa atari mazini mwene kinanda guku no kinanda tutire no tukimukiriria to ni indo ire githondeketwo na moko ma andu. Oh yes, asante sana, thank you.